Thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a itikoretwo na motungata ma kũiga andũ rĩrĩa mahurũka kana mocarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ mohe thabarĩ ndaya gũcaria motungata maya kũrĩa marĩ. Kĩrwara tũramĩhingũra Kĩgumo ica ikuhĩ, in fact nĩ ndĩku Kĩgumo ĩtigarĩtie staff, tũkuongerera mortician tũmĩhingũre in the next 2 weeks, na mocarĩ ingĩ citũ nĩgetha ona andũ arĩa mahurũkĩte, andũ aingĩ tarĩu kuge kũndũ ta Kĩgumo mũndũ ahurũka no mũtwarire Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Murang'a gwaka na kũhingũra mocarĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kũringana na ngavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, thibitarĩ nyingĩ citũire cirĩ gĩkĩro gĩa thĩ, na kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mathibitarĩ bũrũri-inĩ nĩguo mambatĩrio gĩkĩro kĩa level 4, motungata ma mocarĩ hamwe na mangĩ no nginya makorwo makĩheanwo. Thibitarĩ citũ nene nyingĩ itikoragwo ci level 4 kĩmabuku, tondũ Kenya Medical Council yũkaga na list ĩgatik, yona hena mocarĩ ĩgekĩra tik, yaga mũkaga kwambatĩrio, meaning level 3 no mwaka mũrĩhe in cash services imwe, rĩu nĩgetha ĩtuĩke level 4 no mwaka tũgĩe na mocarĩ. Kang'ata aheanĩte ici hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa dispensary ĩrĩa nĩ ya 71 itũra-inĩ rĩa Ngoĩ-inĩ wadi-inĩ ya Kanyanya-inĩ. Na andũ a gũkũ Ngoĩ-inĩ nĩ makenete mũno, ona niĩ ta MCA ndĩ mũkenu, tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo itũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩakorwo na thibitarĩ, na andũ aya mathiaga kũndũ kũnene mũno magĩetha ũtungata wa ũrigitani, no mũthenya wa ũmũthĩ kuma ũmũthĩ marĩheagwo ndawa haha, mũndũ aigua ũru akagĩa na first aid haha, ona agĩcoka kũribawo thibitarĩ nene andũ aitũ tũrĩ mathondekagĩra gũkũ. MCA wa wodi ĩno Grace Nduta hamwe na mũingĩ makiuga thibitarĩ ũyũ gũkorwo rĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, amu marohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata rĩrĩa mũndũ arwara. Nĩ kwanarwarĩra andũ gũkũ gĩcagi, tũkaga ũhoti rĩngĩ na rĩngĩ nĩ pressure nĩ mũnyitire mũno makĩria, tũkaga rĩngĩ na rĩngĩ ũhoti wa gũteng'era Kanyanya-inĩ, na rĩu tũrĩ haha andũ acio nĩ marĩcugurĩkagĩrwo na ihenya, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ pressure igũrũ. Ya thirikari ya kaunti ĩthiĩ na mbere na kũrora ũgima wa mwĩrĩ, ona to itũra rĩrĩ nĩ nginya ũhoro wa Kenyans. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngoĩ-inĩ Kanyanya-inĩ ka Ngema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.